Ona Kenya matahumukite mugomo wa madagitari na arigitani uria wacungiririe hathara na andu kwamukira motungata matakinyanire. Mubango mweru wa marihi ma thibitari ni guthugundwo wathugundagwo na kioneki gia kurumbuia a Kenya na njira ya kurugamirira marihi ma urigitani niguo guteaniria mubango wa NHIF. Gukinyeria riu andu makiria ma milioni 13.3 ni mandikithitio rungu rwa mubango uyu, no amwe ao no marathie na mbere na kuorotoria mubango uyu waruguririo na mituki hatari ubaciriri, makiuga no marathie na mbere na kurikarika mihuko niguo kurihira motungata matiganite. Murugamiriri munene wa SHA Elijah Wachira anyitirire ati muingi ni uhimbiirie mubango uyu amu ni urarugamirira marihi, akiuga mubango uyu uri thibitari-ini 7,730 cia muingi, cia andu kiumbiro hamwe na cia kanitha, na urihire arwaru matanyihire 92,000 ciringi bilioni 1.5. SHA irokire kuriha indo makiria ma iria NHIF irarihaga. Charles Gacheru ni umwe gatagati ka arwaru 386,533 a murimu wa higo akirigitwo thibitari-ini wa Nyeri. Aroga mubango wa SHA nduramurumbuia ta mubango wa nahau kabere wa NHIF, akiuga ni undu uramuraga ngoro amu aracoka muhuko kuibaibia kigina kiria kirendekana thibitari-ini. Na NHIF ni ndiroka rimwe ikandugamirira oko ni mwena wa dawa, ikandugamirira dawa na ikanduga na voluntary ikandugamirira, na riu ino SHA ndirarohota kurugamirira maundu mothe kwi maundu irathi uguo igatutini. Uguo ni no njugire NHIF ni irari njega. Andu a dialysis iria ya mirimo ya higo guthambia thakame ni maraheo mbia nyingaingi gukira iria iraheanagwo ni NHIF. Ugikorwo murimo waku ndungithondekekera Kenya ri SHA nginya ni rakurihira we na mundu ra muguthie nake guthondekerwo murimo. Julius Ngugi uria urathimitwo na kiheo kia mwana, mutumia wake ahingiririo guku thibitari-ini nene ya Nyeri na thutha wake kuheo mwana, no uhoti wa kuriha mbeca iria irendekana ni mukunderu, akiuga meretwo meterere mitambo ya SHA irute wira kana marihe mbeca baribari mainuke. Mutumia wakwa okire guku Thursday na kuma ka Thursday guku no guthiruke turathirurukia twero guku na SHA na andu na NHIF rutiramia kuria turathie no guthiruke turathirurukia marauga 30 gacoka ndathi hange ngero ni ungi 15 kana njetere SHA ituteithie. Riu SHA ndona ndingituteithia, riu ni menyo uria ngukiona mbeca. Ndeto ino ithiete na mbere na gutungio ndegano kuma kuri atongoria matiganite, makiuga arwaru no gucaya maracaya mathibitari-ini. Mwena wake mumbunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba ni acerete thibitari cia muingi na cia andu kiumbe. Aria othe maratumagira kandi ya NHIF guthondekwo chemotherapy na radiotherapy, aingi ao maramba gweterera makirio kana mahitukio mutambo-ini uyu mweru wa SHA. Na riu kuhitukio ri mutambo ucio raikara ukigwaga ukagwa ta riu ndirera guhendi uragwite kuma rucini thinasara uracokire thaa 8. Arwaru aria othe marari raini-ini marendaga gwikwo dialysis ri matinekwo ingigwa biu tondu arwaru no nginya mathondekwo. Ni turi na mibango iria turi nayo na mathibitari uria maguthondeka arwaru aya mitambo yokira na ni hinya muno ikigwa biu mekire details icio thiini wa mitambo maya magithiaga na mbere. Muingi no ureyuria ciuria maundu maratwarithio na mbere mathibitari-ini matiganite, kuna kuhitukira mbica ici cia thimu. Atumia aria maheo ciana thibitari-ini uyu wa Mama Lucy Kibaki kaunti-ini ya Nairobi marahuthira gitanda kimwe atumia 3 kana magakoma thi. Mwihoko wa Akenya amwe kuri ministry ya ugima wa mwiri uhana tore nyenya, kuria aingi ao marahoya ati nari korwo makumbi maya ni mekuhituka magiriro ni mahinda ma urigitani mwega na wa gikiro kia iguru na kurumbuyo ni mubango mweru wa SHA. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Nairobi, nie njitagwo Waithira wa Nduati.